Makiaria marĩ thoko-inĩ ya Kĩbĩrĩcia Mbũri kaunti-inĩ ya Meru, icera-inĩ na mĩcemanio-inĩ ya kũgathĩrĩria kĩama kĩa Jubilee, ateti acio matongoretio nĩ Seneta Kĩraitũ Mũrũngi, ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana Meru kũgerera kĩama kĩa Jubilee, na mũmbunge wa Igembe South Mithika Linturi, ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũseneta Meru kũgerera kĩama kĩu kĩa Jubilee, maugĩte NASA iretha iremithia ciothe tondũ atĩ nĩ imenyete nĩ ikahotwo. Hatutaki vitisho, hatutaki blackmail ya watu hawa wengine wa kando ile ingine mnasikia wakisema atekura inapangwa kufanywa nini. Ndugu zangu, haya yanatokea sababu wale watu hawanjajipanga. Ateti acio marauga NASA ikoretwo ĩkĩingĩrĩra kamĩtĩ ya ithurano IEBC na maũndũ matarĩ na mũthingi atĩ nĩguo gũthararia meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene. Kwa hivyo wewe Mheshimiwa Raila Odinga na timu yako, tafadhali tunakuomba heshimu na uwe tayari kuheshimu uamuzi wananchi wa Kenya. Oho ateti acio nĩ morĩtie NASA kũreka IEBC ĩrute wĩra wayo ĩtekũingĩrĩrwo handũ ha gũthoria o ikinya rĩrĩa IEBC ĩratacukia. Jubilee tumejipanga, tunajua tutaenda kwa raia, tuwaombe kura, watupigie, na kura zetu ndizo mingi kuliko za NASA. NASA nĩ ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩra IEBC maũndũ-inĩ matiganĩte, wa ica ikuhĩ arĩ ũhoro wĩgiĩ kwanĩrĩra maumĩrĩra ma president icigo-inĩ cia ũmbunge. Twaranĩrie, tũwatanĩre. Maina wa Wairegi, Inooro TV.